Nyamukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Ririkana haha ni haria ngurehagira andu aria maretungumania ti undu wao kiumbe no ni undu wa kwagirithia muturire wa aria angi, uthii wa na mbere wa bururi, uthunduri kana hihi ona ataramu matiganite. Muthenya wa umuthi we makiria mwiroreri murimi wa kahua ni we ndorete na njira nene tondu muthenya wa umuthi turanyitanira na urugamiriri wa githii gia kahua kana cooperative ya kahua ya Kirinyaga County Cooperative Union. Ino ni thothaiti ya kahua iria ikoretwo ikiramata kahua kaunti-ini ya Kirinyaga na igakorwo igicungirira arimi amwe no gukorwo makiona baida nene kuri uria monaga hau kabere. Gukorwo tukinyitanira na muikariri giti wayo niwe Joyfrey Munyagia atutaririe maingi megie urimi wa kahua na ningi atutaririe ni amari na tondu no turithiururuka guku tumenye kahua gathiagwo atia. Karibu sana kwa Kameme TV. Okay, asante sana. Ni wega muno. Eroreri ni undu wa guka guthikiriria ona ningi ni undu gaka no kamweke kega tondu ni tukumenya uria Kirinyaga ireka uhoro ukonie urimi na wendia wa kahua kao. Njuge hamwe nani ndina miru manager kana niwe manager uria athiaga kahua na tuna mundu uria ekwaria uhoro wa brokerage na niwe tago Felix Mwai. Koguo ndimwire muigue mwi mucie tukigia na ndereti ya kahua thiini wa Kirinyaga. Thengio muno. Na hihi tukiambiriria urimi wa kahua kaunti-ini ya Kirinyaga uhana atia? Mbere nene ngwamba kuga Kirinyaga ikoragwo na cooperative society 18 na o haria 14 ciacio irimaga kahua. Ici ingi igiri ikarima ng'ombe, imwe ikoragwo na urimi wa guitiriria mai na ingi maturaga mbao uhoro wa timber. Ndikiuge urimi wa kahua thiini wa cooperative citu 14 ni ukoretwo uri urimi mwega na ni tukoretwo tukirima kahua muigana wa milioni 41 niko kahua karia turarimite mwaka muthiru na tukiuge ni kahua kega muno. Tani milioni 41? Milioni 41 cia cherry niko kahua karia turarimite mwaka muthiru. Na mwaka uyu tondu riera ni riega ni tureririgirira ni tugukorwo na kahua makiria ma milioni 50. Wega wa kindu umenyekaga na kiria mundu araikia muhuko. Na hihi uhoro wa marihi ma kahua kuri arimi aria mari rungu rwa thothaiti ici ciri kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo hana nde niki makoretwo makiona? Okay, ngwamba gucokeria arimi othe a Kirinyaga ngatho ni undu wa gukorwo ni makoretwo na urimi mwega na kahua ga Kirinyaga ni gakoretwo gakiendia wega muno thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. Njuge undu uria mwega wa Kirinyaga ni ati andu ni marathie metikirite kurima, ni turathie twitikire arimi ni marathie metikirite gucenjia kahua karia twarimaga tene na tukathi tucenjetie tukarima kahua ka Ruiru 11 Ruiru grafted na Batiani. Na undu ucio ni urahota gutuhotithia tukahota kuona maciaro maingi na maciaro mega matararwara mirimu maingi. Tukirora uhoro wa quality ya kahua no agweta mithemba ya Ruiru 11 Ruiru grafted na Batian na wogo uria koretwo eteithitie uhoro wa gutigirira kahua ni karoneka kega na kaingi. No quality ukirigithania na kahua karia kangi karakurio bururi-ini, quality yanyu ihana atia? Nguga ni undu wa arimi gwitikira gucoka migunda wega. Kahua ga Kirinyaga ni gakoretwo gakihotanira wega thiini wa thoko ni undu wa mucamo wa kahua gako. Ni undu wa mucamo wa kahua. Koguo na njira nguhi ndirenda kuga ta mwaka muthiru riria kahua ga Kirinyaga kaingirire thiini wa thoko niro twonire thoko yambiria gukira ni undu wa quality njega ya kahua ga Kirinyaga. Koguo ni nguria arimi tukinyire o hau tuthie na mbere na kuongerera magetha maingi na marimi na quality njega na niketha tuthie na mbere na kuona umithio ucio mwega tondu ta Kirinyaga tondu tukoragwo ni ithei 77 ithei nyingi ciacio ni turahotire gukinya kuma ciringi 100 guthie na iguru na arimi ni marakoretwo makenete muno ni undu ucio.
haya ndĩrenda twambe nĩtũgũcokereria ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ mũrĩmi na mbeca iria akoretwo akĩona na quality ya kahũa, no twambe tũrũge hanini tũrore ũhoro wĩgiĩ Kirinyaga County Cooperative Union. Ĩno nĩ thothaitĩ ĩrĩa ĩkuĩte thothaitĩ iria ingĩ ciothe cia kahũa, na nĩtuonete haro iria ikoretwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kahũa kũndũ gũtiganĩte. Mwakinyanĩirie hatĩa kana gwathire atĩa mũkĩhota kwambĩrĩria thothaitĩ ĩno ĩkue kaunti ĩrĩ ng'ima? Ngwamba kuga kĩthĩi gĩkĩ gĩa kiro 2014 nĩrĩo twagĩire na meciria atĩ no tũhote kwaka kĩthĩi kĩrĩa tũkahotaga gũthĩĩra kahũa, no tondũ twakĩrĩ ona arĩa matwendagĩria mbere ĩyo na arĩa matũthĩagĩra na magatwenderia tũtianahota gũkorwo tũkĩthĩĩra kahũa gaitũ nginya o rĩrĩa mawatho marokire gũcenjia mwaka mũthiru, na nĩho rĩu tũronire no tũhote gũka na tũrutĩre wĩra witũ gũkũ thĩinĩ wa miru ĩno itũ tondũ yarĩ oho kĩndũ kahinda-inĩ ta ka mĩaka 10. Koguo no njuge njokerie ũrũgamĩrĩri ũrĩa warĩ kuo Kirinyaga ngatho hingo ĩyo tondũ nĩmo mahotire gwaka kĩthĩi gĩkĩ na mbeca twahetwo ciarĩ cia wĩva. Koguo njuge Kirinyaga nĩtũkoretwo tũgĩkena mũno kuma mwaka mũthiru mawatho macio mambĩrĩria kũruta wĩra tondũ nĩho twahotire kwĩrutĩra wĩra mũingĩ na wĩra mwega na tũkona umithio mũnene mũno kuma kwĩthĩra kahũa gaitũ na kwĩyenderia. Hihi ta tũtarĩrie ngũrani ĩrĩa muonete kuma mwambĩrĩria gwĩthĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũrathĩagĩrwo. Nguga ũndũ wa mbere kwĩthĩra kahũa nĩ kwega mũno tondũ nĩ ũkũhota gũkorwo nĩ ũramenya kahũa karĩa ũrathĩĩrwo. Ũndũ wa mbere nĩko kahũa karĩa kaumĩte gwaku mũgũnda. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũkũhota kũmenya ngũrani ĩrĩa ĩtagwo milling loss na nĩ ngũrani ĩrĩa yũkaga kumania na kahũa kathĩo ũkerwo gaka nĩko kahũa na maya nĩmo makoro. Koguo nĩtũhotete kuona kũrĩa kũngĩ nĩtuonaga gĩcunjĩ kĩa 22 he 100 tũkerwo nĩmo makoro, no gũkũ gwitũ rĩrĩa tũrambĩrĩirie kwĩthĩra nĩtũrona gĩcunjĩ kĩa 17 16 nĩkĩo tũrerwo nĩkĩo makore. Koguo ũngĩtua gũtara ngũrani ĩyo ĩrenda kuga atĩ nĩtũrongereire kiro citũ cia kahũa karĩa getagwo clean coffee kũringithania na kũrĩa twakoragwo mbere. Na tũrĩ hau nĩ wega wa gweta ũhoro wa mogarũrũku marĩa marambĩrĩirie mwaka mũthiru na maramũteithĩrĩria, no nĩtũkorirwo tũkĩona iremithia nyingĩ mũno maũndũ maya makĩambĩrĩria na arĩmi magĩkorwo matigĩtwo handũ haceke mũno makĩria arĩa matarĩ na ithĩi ciao cia gwĩthĩĩra. Hihi hĩndĩ ĩyo inyuĩ nĩ mwakoretwo na nditio kana nĩ mwakoretwo mwambia gwĩthĩĩra? Aca ithuĩ kuma mwaka mũthiru rĩrĩa tũiguire mawatho ma thirikari nĩ macenjia na millers na marketers arĩa marĩ kuo makĩimwo license, ithuĩ tũtianagĩa na nditi nene tondũ ũrĩa twekire no gũtwambĩrĩirie gũteng'era na kwetha license ya marketing kũrĩa gwa CMA na tũgĩcoka tũgĩũka thĩinĩ wa county na county magĩtũhe support njega mũno tondũ twoka gwa county thutha wa mũthenya ũmwe tu nĩ twahotire kũheo license itũ ya kwĩthĩĩra kahũa. Rĩu koguo tũtianakorwo na mathĩna manene, no thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩ tũtiarĩ na storage nene ya kũiga kahũa gaitũ tondũ twarĩ ona ga store kanini ga kũiga parchment, no nĩ tweciririe na ihenya ta Kirinyaga na nĩrĩo twambĩrĩirie gwaka warehouse ĩno na thĩinĩ wa main crop kana kahũa karĩa ka mũico-inĩ wa mwaka nĩ twahotire gũkĩiga thĩinĩ wa warehouse itũ tũkĩaga na space ya gũthĩa. Ta Kirinyaga o mwaka mũthiru nĩ twacokire tũgĩciria tũkĩona milling capacity itũ nayo nĩ nini, gĩthĩi gitũ gĩtirahota gũthĩa kahũa kĩingĩ karĩa mwĩnako. Koguo nĩ twahotire gũprocure macini ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitithanio na ihenya mũno na nĩgetha tũhote kũthĩa kahũa kothe ka mũico-inĩ wa mwaka. Ũkĩmũrĩka sekta ya kahũa, mogarũrũku maya mokĩte hihi kũrĩ ũndũ macenjetie mũnene mũgarũ na hau kabere? No tuge ũgarũrũku ũrĩa tuonete mũnene nĩ atĩ rĩu mũrĩmi nĩ arahota kũmenya ũrĩa kahũa gake karathiĩ na mbere kuma mũgũnda agoka thĩinĩ wa miru, no mũrĩmi under control kana nĩ waramenyerera kahũa gake, ona twathiĩ thĩinĩ wa wendia mũrĩmi nĩ arahota kũmenya kahũa gake ũrĩa karaingĩra thĩinĩ wa wendia. Rĩu koguo no njuge nĩ umithio mũnene mũno tuonete kuma mawatho macio moka na mogarũrũku macio maretirwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa bũrũri na Honorable our President William Ruto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrete reforms icio thĩinĩ wa kahũa.
Na nä tå koretwo tå kä ona kå ndå kå ingä gå tiganä arimi magäkaya kumana na maå ndå marä a marathiä na mbere na makä å horo wä giä marä hi marä a makoretwo makäamå kä ra na å ndå å yå wothe å gakuithio arå gamä rä ri a thothaitä cia kahåa hihi ngå rani å rå gamä rä ri wa Kirinyaga County Cooperative Union na thothaitä iria ingä nä å rä kå? Tå kuga thä inä wa Kirinyaga nä kå gå koragwo na management iria njega må no irå gamä rä ire cooperative society tondå å ngä tua kå rora nä tå hotaga kå rä ha kuma gä cunjä kä a 85 kå thiä 90 ona kå namo marä haga gä cunjä kä a 95 harä igana he kä rä a he umithio å rä a wothe wa kahåa karä a kendetio koguo no njuge mahotaga management cia Kirinyaga ihotaga gå kinyä rä ria å ndå å cio no ndå wa gå korwo nä manyihagia mahå thä ra ma factory na makanyihia mahå ra ma production na nä ketha må rä mi akahota gå korwo nä arekä ra kä ndå kä rä a kä nene må no thä inä wa må huko. Haya, na tå rä o maå ndå-inä megiä tå horo wa wendia wa kahåa nä twä rä ga kuona kä gomano kä rä ga gå korwo kä harä rä rio mwaka må thiru gä a kå må rä ka maå ndå megiä kahåa na gä coka gå gä thiä nginya bå rå ri-inä wa Colombia kuona å rä a mabå rå ri marä a mangä mareka kä gomano-inä kä u nä guo kå gacä rithia å rä mi wa kahåa mabå rå ri-inä macio no twacoka gå kå bå rå ri-inä gå tirä umithio twakorirwo tå kä ona må nene wä giä kä gomano kä u hihi ta inyuä ta andå arä mi a kä rä ma a kaunti ya Kirinyaga nä atä a må reka nä guo kwatigä rä ra må rä mi harä arä nä ona tondå quality ya kahåa ga Kenya ĩhũthĩkaga gå camithia kahåa karĩa kangĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo gũtigĩrĩra gaitũ nĩ gakorwo kena quality njega makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Okay, nguga kahũa kega hingo ciothe gatirĩ kaga thogora na kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩteithia Kirinyaga mũno tũkahota gũkorwo o mwaka ona to mwaka mũthiru payout iria tũrarĩhire o mwaka ta Kirinyaga nĩ tũhotaga kũrĩha wega tondũ arĩmi mangĩtĩkĩra gũcoka mũgũnda marĩme kahũa kega kahũa kau nĩ kahotaga kwĩhotanĩra thĩinĩ wa thoko na rĩu koguo tũtekuga mũno ũhoro wa mawatho ona no gũkorwo na watho mwega arĩmi marega kũrĩma kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twage umithio wa kahũa gaitũ koguo o ũrĩa ndĩrauga maita maingĩ nĩ kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongerera ũrĩmi witũ tondũ thogora nĩ mwega o ũrĩa ũna kiro nyingĩ noguo ũngĩhota kuona umithio mũingĩ wa wĩra waku. Njoke ndĩkiuge he ũrĩmi wa kahũa ndũngĩringithania na kĩndũ ta mbembe kana ũrĩmi ũrĩa ũngĩ tondũ ta rĩu kuota ya mũgũnda ũngĩbanda ta kahũa ka Rũirũ nĩ ũkũbota kũhanda ta mĩtĩ makĩria ma 200 kana 210 gĩtina kĩmwe ũngĩtua kiro nini mũno ũtue kiro 10 icio nĩ kiro 2,100 kana kiro 2,000 ũngĩrĩho na 100 icio nĩ 200 na kuota ya mũgũnda na kuota ĩyo ũngĩbanda mbembe ona ũgethete mũno no ũgethire ngonia 2 iria ingĩkũhe kĩndũ 5,000 kana 6,000 koguo no njuge arĩmi ma Kirinyaga nĩ makoretwo magĩciria mũno ũhoro wa kũrĩma kahũa na kũrĩma kahũa na njĩra njega na nĩkĩo rĩu production ya Kirinyaga ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka hingo ĩrĩa tũrĩigua na tũkamaka mũno atĩ production ya bũrũri ĩrathiĩ na mbere na gũcoka thĩ ithuĩ ta Kirinyaga production itũ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na hihi ũngĩra mwĩroreri ũratũthikĩrĩria atĩa mũrĩmi wa kahũa ũkuĩte ngoro rĩu nĩ ambĩtie kũmunya kahũa gake nĩguo agekĩra indo ingĩ hihi kumana na kĩrĩa arona akona rĩu gaka kana gatindeithagia tondũ gũkũ kũngĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa thothaitĩ irĩ namo na arĩmi makamũkĩra kĩndũ kĩnini mũno ũngĩmera atĩ kana hihi ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ itiganĩte. Okay, niĩ ndĩngiuga mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩma wega tondũ kahũa nĩ karathiĩ na mbere na kũmenyererwo na kũrutĩrwo wĩra mwega thĩinĩ wa Kirinyaga koguo mũrĩmi ũrĩa akuĩte ngoro no ndĩmwĩre wakorwo ena kahũa karĩa karĩ ga tene mũno karĩa karĩ na cost of production kana mahũthĩra ma gũkarĩma makoragwo me maingĩ tũthiĩ na mbere na gũcenjia varieties tũrĩme kahũa ga kĩrĩu na nĩgetha tũhote kuona umithio tondũ tũtingĩhota kuga kahũa gatĩ mbeca kĩrĩa kĩngĩtũma wage mbeca nĩ kwaga kiro cia kahũa. Na ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wa kahũa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mĩthemba mĩega hihi naguo ũkoretwo ũgĩkinya atĩ nĩ igũrũ wa gĩkĩro kĩanyu no mũrĩ anyiti itemi sector-inĩ ya kahũa ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ quality ya kahũa no ĩrathiĩ ĩgĩthuthuuragio ũhoro wa research? Thĩinĩ wa mawatho maya merũ nĩ twokire hingo ya public participation tũkiuga no twende tũcokerio research CRI na nĩketha ĩhote gũthiĩ na mbere na gũtũthondekera varieties njega ikũhota gũciara
nĩ ikuhota kwĩyũmĩrĩria ng'aragu kana nĩ on drought na kwĩyũmĩrĩria mĩrimũ tondũ ndagĩka ĩno nĩ tũramenya CRI ĩtĩhotaga gũkorwo ĩhetwo ũhoti mũiganu wa kĩmũhuko ketha mahote gũkorwo nĩ maramiti budget na nĩ ketha mahote gũkorwo nĩ marathuthuria ũthuthuria mwega ũngĩtũteithia. Koguo nĩ tũrauga thĩinĩ wa mawatho maya mekuo eke marutithio wĩra na tondũ nĩ mathometwo kerĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ tũramenya magĩthiĩ rita rĩa gathatũ nĩ ũgũtuĩka watho na nĩ tũgũkena mũno tondũ nĩ tũkũhota gũcokia Coffee Research na nĩ tũkũhota gũcokia the Coffee Board of Kenya na nĩ ketha tũhote gũthiĩ na mbere na ũthuthuria. Wendia wa kahũa naguo ũkoretwo ũhana atĩa? Wendia wa kahũa no njuge nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega although ta Kĩrĩnyaga tũkĩrona maũndũ marĩa tũroya na nĩ getha tũhote gũthiĩ na mbere na kũmarket kahũa gaitũ nginya nja ya bũrũri na koguo wendia wa kahũa no njuge quality njega ithuĩ tũtikoretwo na ũndũ wa kũremererwo nĩ kwendia kahũa gaitũ tondũ quality itũ nĩ ĩkoretwo ĩ njega na ta mwaka mũthiru gũtirĩ kahũa na kamwe karagire kũgũrwo na njĩra njega. Na tũkĩaria ũhoro wa quality ya kahũa kanyu nĩ kamwe ga karĩa gakoretwo na gĩkĩro kĩnene mũno na ũngĩthiĩ kũrĩa Nairobi Coffee Exchange hakuhĩ gĩcunjĩ gĩa 5% gĩa kahũa karĩa kendagio gakoretwo gakiuma gũkũ. Hihi ũndũ mũkoretwo mũkĩũkua na njĩra ĩhana atĩa? Ithuĩ tũkoretwo tũkĩwĩkua na njĩra njega na nĩkĩo tũrakena ta mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Kameme nĩ matũhe nafasi njega ya kwarĩria arĩmi a Kĩrĩnyaga na nĩ ketha tũtigatũre o ũrĩa tũtũraga tugaga kahũa gatirĩ mbeca nĩ ketha tũmenye kahũa ke mbeca. Kĩrĩa gĩtũmaga kahũa kangĩaga mbeca nĩ quality tondũ ithuĩ twathiĩ thĩinĩ wa thoko kahũa gaitũ kathiaga gakehotanĩra. Twathiĩ twakora thoko ĩ thĩ kahũa ga Kĩrĩnyaga kaingĩra tũgacenjia thoko tondũ arĩmi aingĩ nĩ magucagĩrĩrio nĩ kahũa gaitũ. Koguo ũrĩa ndĩngiuga arĩmi metĩkĩre kũrĩma na ũhoro koniĩ wendia wa kahũa gũtirĩ na thĩna ndagĩka ĩno kĩrĩa kĩngĩkorwo na thĩna nĩ quality ya kahũa gaitũ. Na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita sector ya kahũa ũrĩa kwagĩrĩire? Njuge thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita kahũa wega no nyende kũria thirikari takorwo no kũhotekeke kũ mathirĩ mamwe makorirwo me thĩinĩ wa cooperative societies na mathirĩ macio mokanagia na gũkorwo arĩmi nĩ mendaga indo cia kũmenyerera kahũa kao no hingo mathiaga magakomba ketha magũre fertilizer na nĩ ketha magũre inputs cia kũrĩma kahũa rĩngĩ thogora nĩ wakoragwo hingo ĩyo ya tene ũkagwa mũno na arĩmi makaremererwo nĩ kũrĩha mbeca cia mathirĩ macio. Koguo na tondũ thirikari ĩno tũnayo ĩna muoroto wa gũtũrĩhĩra mathirĩ no tũkene mũno tondũ mathirĩ macio mangĩtuĩka ma kũrĩho wega mothe mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga na mũrĩmi o wothe thĩinĩ wa bũrũri nĩ ekũigua ahũthĩirio mũrigo mũno na nĩ ekũhota kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũrĩ o hau kahũa nĩ part ya ũrĩmi na ũrĩmi nĩ devolved. Hihi thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nayo ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria atĩa ũrĩmi wa kahũa makĩria inyuĩ mwĩna thothaitĩ ya kaunti? Ngwamba gũcokeria thirikari ya kaunti ngatho kũhĩtũkĩra Her Excellency Madam Anne Mumbi Waigũrũ njuge ithuĩ ta arĩmi a Kĩrĩnyaga kuma mĩaka ĩrĩa yothe akoretwo ekuo nĩ akoretwo anyitĩrĩire wĩra wa kahũa wega mũno na agatũhe atmosphere njega ta Kĩrĩnyaga ya kũruta wĩra wa kahũa tũtarĩ na any political interference. Koguo ũcio ĩyo nĩ ngatho tũkũmũcokeria. Ningĩ regulations kana mawatho marĩa kaunti ĩngĩthondeka ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa tũtikoretwo tũkĩmona na nĩ akoretwo ena support nene tondũ thĩinĩ wa nginya cooperative societies itũ kũrĩa wakorwo nĩ ta Mwĩrua kana Ngiriambu kana Rũng'eto kana kũrĩa kũngĩ nĩ tuonete tũkĩreterwo mirandi ĩrahota gũtũteithĩrĩria gwaka mĩnanda itũ ya kũniarithĩria kahũa na gwĩka maũndũ mangĩ thĩinĩ wa factories itũ. Na ta rĩu ta Kĩrĩnyaga kuna project twetereire twakĩrwo warehouse njerũ nĩ kaunti ya kũiga kahũa gaitũ tondũ warehouse ĩno ĩtingĩigana kũiga kahũa ga Kĩrĩnyaga tondũ ũngĩkorwo tũrauma mirioni 40 tũthiĩ mirioni 50 nĩ tũkũbatara warehouse nene ya kũiga kahũa gaitũ na Her Excellency nĩ aratũ promisire wega nĩ egũtwakĩra another new warehouse na project ya NAFCDP na tũkamũcokeria ngatho mũno. Mĩaka mĩigana na mĩthiru nĩ gũkoretwo na kĩgĩna gĩa Coffee Cherry Fund.
gĩa gũteithĩrĩria mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha. Hihi kũrĩ ũndũ kĩgĩna gĩkĩ gĩmũkinyĩire na gĩkoretwo gĩkĩmanĩnjwo na njĩra ĩhana atĩa? Njuge nĩ tũkoretwo arĩmi nĩ makoretwo makĩiyũria mbeca cia Cherry Fund na makaheo. Ta arĩmi arĩa mothe maiyũrĩtie mwaka mũthiru gũtĩ arĩmi aingĩ matanona mbeca ciao. Koguo no njuge no ikinya rĩega tondũ o tũkĩmenyaga mbeca icio nĩ iraciara na just only 3%, na icio no tugire nĩ administration cost. Koguo mũrĩmi nĩ arahota kuona ngombo kana advance iyo na njĩra ya raithi mũno, na arĩmi aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na ku embrace, na no tũkiuge ona twarĩkia gũtua kahũa hingo ĩno mũrĩmi angĩkorwo abatarĩte kuoya mbeca cia Cherry Fund nĩ mbeca njega, na nĩ tũracokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩu moete rĩa gũtũhe mbeca icio. Na tukirora tucoke thutha hanini uhoro wa quality, uhoro wa farm inputs ni undu umwe ukoretwo ugitetia andu arĩmi a macani na kahũa, makauga arĩmi a mbembe nĩ mareheagwo fertilizer subsidized na magakorwo mwaka nĩ mararwo, no arĩmi a kahũa na macani matikoragwo makĩrorwo. Hihi ta inyu nĩguo gũtigĩrĩra quality ĩno ndĩngĩkorwo ĩ njega angĩkorwo mũrĩmi ararora indo iria ciagĩrĩire cia gwĩkĩra kahũa-inĩ gaka, uhoro ũyũ mũkorwo mũkĩũmanĩnji atĩa? Reke njuge thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na nĩkĩo production itũ ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Gũtirĩ cooperative society ona ĩmwe ici 14 ĩtaheaga arĩmi mao indo cia ũrĩmi. Nĩ tũmaheaga bataraitha, nĩ tũmaheaga ndawa, nĩ tũmaheaga foria, ona nĩ tũmaheaga nginya mbeca cia gũtuithia kahũa kau. Koguo ngwenda kuga no tũhoye thirikari ĩtũteithĩrĩrie mũno tondũ ndagĩka teno mwaka mũthiru tutinahota kuona bataraica wa raithi. Bataraica ũrĩa tũragũraga nĩ bataraica wa 4,700, 4,800, na takoro thirikari no ĩtũretere bataraica ta ũrĩa yatũreheire mwaka ũrĩa ũngĩ wa 2,500. Tũgwĩciria rĩu ona Kĩrĩnyaga tũtingĩraria ũhoro wa milioni 50, tũngĩraria ũhoro wa milioni 60. No tũkĩende kuga apart from fertilizer, kahũa nĩ kabataranagia copper, nĩ kabataranagia ndawa cia kĩgunyũ, na nĩ kabataranagia nginya foliars. Takoro thirikari no ĩtũteithĩrĩrie ona indo icio nacio inyihio thogora. Rĩu hingo no tũhote ta Kĩrĩnyaga gũkorwo nĩ tũrarĩma kahũa kaingĩ mũno. Mĩaka ya 80s na 90s ikĩambĩrĩria kahũa getagwo Black Gold. Nĩ ũrona ta tũgũcoka hau atĩ nĩko kareha mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri? Kũringana na ũrĩa tũthiĩte tũna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno tondũ ta ũrĩa tũkwĩrwo nĩ mwenzangu ũhoro ũkoniĩ kwendia kahũa, tũna muoroto mũnene tondũ thirikari nĩ ĩratũhingũrĩra kamweke kau ga gũkorwo tũkĩendia kahũa gaitũ na gũkinyĩra thoko njegega. Nĩ tũna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno atĩ thogora wa kahũa ũkũthiĩ na mbere na kuongerereka. Tukĩrĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa mbere, kĩoneki gĩa nyu ta atongoria Kĩrĩnyaga County Cooperative Union mĩaka yũkĩte nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gitũ ũndũ wa mbere ũtoguo ndauga nĩ kuona atĩ nĩ tũkũhota kwĩnyitithania na international market. Ũhoro ũrĩa tũrĩhotaga atĩ ta Kĩrĩnyaga nĩ tũrahota kwendia kahũa gaitũ o kũndũ kuothe thĩinĩ wa thĩ. Kau nĩ kaũndũ ka mbere. Kaũndũ ga kerĩ nĩ kuga atĩ nĩ tũrenda tondũ ithuothe nĩ tũcokanĩrĩire ta Kĩrĩnyaga tũgĩikara handũ hamwe, nĩ tũrĩhotaga kũthomithia mũrĩmi witũ na njĩra njega tũ handũ hamwe, na tũkahota kũrĩma kahũa quality ĩmwe, na nĩketha regardless ya kahũa Kathĩiro factory ĩno either kaumĩte kũrĩa Thirikwa kana kaumĩte Kĩbĩrĩgwi kana kaumĩte Mũtira ona kana Rũng'eto, kahũa kau gakoragwo nĩ karahota kuma thogora ũyũ thogora ũmwe. Koguo nĩ tũna hope nene mũno na future itũ ya kahũa nĩ tũrona nĩ gũkorwo ĩ njega. Thengio mũno, na nĩ njũĩ no tũgũtarĩrio maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na wendia wa kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũrori wa Kameme TV tũkwamba gũikĩria ũcio nĩ Joyfrey Mũnyagia, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kĩrĩnyaga County Cooperative Union. Nĩ thothaitĩ ĩrĩa ĩkuĩte thothaitĩ iria ingĩ ciothe cia kahũa kaunti-inĩ ĩno, na wakĩigua kĩoneki kĩrĩ ho gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ wagacĩra na Black Gold ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka ya 80s na 90s nĩ yacokere. Ndũgathiĩ kũraya, tũgĩcokereria tũramba kũingĩra rĩu tuone ũrĩa karathĩo mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmĩrĩirwo, ningĩ tũgĩtaragĩrio ũrĩa manyihagia cost ya gũthĩa tondũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magũmĩire arĩmi. Ndũgathiĩ kũraya.